arume mero wende mutumia we wende muthuri nake muthuri akwende na aguteithie tondu we riu niwe rubaru rwaku atiriri ndona no tenei wina ageni yo ndona igathura ndio wairimu ne ngundi othota uyu no waitana menya ni maji saka mau wairimu niwe urorete kuhikia kana muhikanitie ndio wega gwita mborokia tondu riu we thiota-ini ni we thiota thiota ni muhu wona ngocia hia muhu rotigaragwo umbikagwo irigo kana waru uko hapo ndani kama kihuruta kipepeo wewe nini wewe niki morio reke ngoire ndiwe wa namba cigana atirere mikore no mwenda kuhinyiriria mukonia mwanake yo niki oyo hikete gatura gaitu uyu uri urakirakario niki nani maire wira no ndiratindika maniro no ria tumuthirite mbeca ni makani maheni tutiguthirite mbeca he mwire tucio no amenya gutire kindu gia kuona kimwarumite riu nie ndikumwaga ndimwagite nie mandiroria ucio na ti mundu wa kuhenererio na mbia ucio no kuiguithio tu ucio ni mundu wina mbia ciake ndugikadehere tutagukihuthira kindu ma ngaingire nyumba na ati ani gukihehe ngoro uguo reke ndukai riu ria ndathie gutinda ngatuiria ri ngainuka ngarario ni kindi riera hari maundu makinyite ni urona tukuhuthira mbeca ingima njirama ndirakuria ati turahuthira mbeca na gwika ati eti ni uguragira gacukari kwi mbeca oneaga ndimutwarire no tuhuthirite 50 ni nginyu kubari ni tuhuthirite 50 ndikana twendi na 30 na niwe njikagiria koguo ndungiuga ati anga ni nguguithitie ni atiriri gakoretwo busy arabu rega koretwo gakiuma nja muno wa bururi kuma nja nikio ndikendete riu ri ukendete tondu wa kuma kana ukendete ni tondu wa uria kari nuona kaidi tukaukia na hakiri na kena miradi miega na noguo rumenye ni ndirareo nginya ni mutwe na kwaga toro ngiciria ngukaingiria box yes good na ni ngweteire nginya nyina oguo no nyina riu ndiramwira wega no kumwa ndiramwira itura ritu kwa nyina ang'ania kwena kimwana ki hau ni wonaga nigetha undu uyu ria tuonana na mwari wega ri riu no kurikiriria ngarikiriria bas ndukaire tu ndiko ina ndikonaga na ndikaingira ndigathuthire no ngege na geithithio guo kumita ndao-ini no Facebook ndikabugatite biu menyaga ga postaga atia rucini hwaini gaikaraga ku gaikaraga atia kariaga atia mundu mothe ga post ni ndora riu we thiko riri ichi thiko igire tu riu ngurehere uhoro wi mugima ni ukurikia mishoni tutingithie wiki ingi imwe ma please gieria nie ndi yakwira ndina ngurwe ciakwa nyingi ciratharika na cio na kingi ndina nyumba cirarorwo na ndirabatara mutumia uroka gucirora nuna maundu macio makwa mothe kau kaire tukaingira nyumba kwanza maundu maria ndigabangire ma ndiramenya karikaraga uria kendaga uria keriragĩria riu giki oguo tondu ndagitinda ngwetereire ri umutha ndinathi haria thukumaga kenjikia kendo kehe cia mutu wa hwaini ni sawa ukwenda cigana irio kohota gweta ni ndiramenya ni unjikiire kaundu kega na ndingikuguithia ona icio gweta icio acha punguza hanini punguza hanini we nawe itigukiriria riu oguo ni ukunjikirira kirio kunjikirira sawa reke nguringe inya cio sawa tigario imwe ikinya ithano we nawe wina thiega na niguo urakigana ni sawa thiko igiri aba weke ate njigwe tuitui athira ni uteta bure mundu sawa riu ri ni ndirakuringa itheru na muthenya wa methenya tondu ni kwa mundu ni magekika ngarara na ira na gatikahutio ni mundu ngima kwa ndiro ndio kondigithio rimuri nawe sawa mathi gatikake nine wiki ndakena ni gukumenya na ndakena muno mama ndira njeteire muno kuikia kwa irimu haha na atuike mutumia wako ndoga ni thank you mama guku umekaribishwa yes nitwendete ageni na nino ndimwirire andu mendane muci ni kunyitirirwo nyitanagirirwo na
muthuri agagiteithia mutumia ona riu na umwende arumemero wende mutumia we wende muthuri nake muthuri akwende na aguteithie tondu we riu niwe rubaru rwaku and I'm wishing you the very best. Thank you, ma'am. Thank you. Na thank you ni gututaro uguo ni tuli anini bado no nyimuri role model saitu. Thank you ginya ni gutwitikira turi thank you ginya ni kumwitikira tondu ni kuri mundu atwaragwo muci akarego ni ndo wa maundu ngurani no ni mami ni ndacokia ngatho ndo akumbuka ati urutaga wira na airport actually tutawira na logistics ya airport ni thwe turoraga mirigo ya andu ni andu mathia separate na mirigo hari andu mathiagira netha maingire ndege ithi tumaroragira riu mwena uyu kumutikire pesa nyingi muno pesa na ciondo cionete na maitho mwanake munini taonete pesa ta icio ri ningi uranjiraga we agurite nyumba kuria Kirereso ni Kirereso kama ni Kirereso actually ni na hau bandu no irisha cia Kirereso ti araihu na ni gatu bedroom kega at least ona mugeni na ngitwa gutucerera muthenya umwe no kione hakulala oiri mwanjirani hapo bedroom asha iyo ira turaikara thaici niyo ya 2 bedroom no henere ya Kilimani twenda kwamba kukiria kumikira mathabu iyo ni kuriri 4 niu nigetha twarike yo ri ino twabe tukomborithani ya 2 bedroom ni family ni thiaga mwanake munini wena meciria mega na ukururiaga withi na ukwira gwati wona waikia muiritu ri ukamenyerera andu wao ukamatumberia nginyoga ikara we murathime ni matundira thimo cima wa mucini ndauga ni thank you na nindirakenie ni gatoke ni kare urahire ndukaigwa kimaka mam ni tuiragwo ngiri magana mere guikirio ni mundu ndironire tarire tuiragwo ruraciro tithiraga bado no ikinya na ngacokia ngatho ati ni unyamukirite thini wa family ndauga ni thank you muno karibu atiriri ndona no tene we na ageni yo ndona igatu haha ndio wairimu nkaga muno ngugaga atiriri kana no nyonerwo ithanwa ithanwa riho ni confession ria tu ithe ndiona rimwe ni ruga na riko riri ria nja wairimu gwakirwo atia gutire na u rije ogera ukete ne ngudi othota eloginya ne ngudi othota oyo no waitana menya ni maji saka mau dikimete mwana wa mamu iteta Wanjiru ni fiance wetagwo Kamau haya ni murahurirwo engi haha bisa riu ri yes Kamau na actually nigenete muno ni gukorwo gikaro-ini ki umuthi tondu ni mwendo wakwa ni ngugiukite kuona we wina kutukutu ati Kamau niki ureka guku njukite kuoya Wairimu atuike mutumia wakwa tio ngiukite kwaria na mama hana ni anduga muno wega nigwa ndi mukenu muno riu mukenu ni muci uyu ni actually ona nigwa ngoro ya kwehoreire tu ni njui ni nyonete mwendo wakwa maisha Wairimu niwe urorete kuhikia kana ni muhikanitie niwe wega gwita mborokia tondu riu we thiota-ini ni we thiota thiota ni muhu wona ngocia hia muhu ro tigaragwo umbikagwo irigo kana waru uko hapo ndani kama kihuruta kipepeo wewe nini wewe niki wewe ndi mwira maritwa makwa okay babe maritwa makwa njitagwo Gacaru na nduko muci uyu ri nduka gibarua na riu ni ndamaka na ndakũigua gwĩ kĩndũ ũrutĩte gũkũ Ngai
Hakuruta okay macio maundu personal no ni no ngikwire tu ndona ni mwenye na mamu. Twaritie nao na uyu no muruti wa wira ciothe sio lazima ona rura ni okoro ni ngurukaga ne ndora Mathare Muriu reke ngwire ndire wa namba cigana atirere mikore no murenda kuhinyiriria mukoni mwanake uyu niki oyo athikite gatura gaitu uyu shindo wakora nyinyi goja babe Asha twarendagia mwana uyu nginya ri uyu kwa muico ri mari aretirio mbia cia kurugira athoni Asha ni angoraitie na kwanja uyu hindi arehete mutaita wetagwo Hussein uyu etagwo Hussein kana wa sana uyu atukwa tunapendana aiganaga imuria aiganaga ngoria thu thogo thihete ukaigana ucio angiguikarira ni wakua we wanongegambata ugashoka ukialishuka ukarealize ti worenda babe kwa hivyo ulikuangana kwina mundu we kijana yes you are my son mutumia uyu ri ona why are you talking riu wina authority ri kuya kwaria haha ngai kuinya mwana wakwa sokese magio na andike mundu ke wainimokira please atakao unafanya wala motivo hiyo rekigwire ria gwathire okay fine ni ndarehete mutaita but that kogo kile ya lakini skiza ona kagi ukire no wereina ndaga ngoria thu ona pesa ni damu yoka tiriri ti wendete ti ukaria rais kuri ithabu ritarakajana ni haro atiriri no my son unarealize this is not the person that you want for set up now you see mimi so wewe unataka kuniambia mimi si ni mwacho kiria bia cia ndio kiria rais we ate pesa ndio ginya hario horo wa bia kwa na ginya bia acha kirie kira ulikuwa na ngoria thu skiza leo ndarehete mundu no kurehagitaro atiriri andu akabira ingire ithu gwitu tutitikiritio so no nasingi digathia ngine story ndaritwo babe jina kile twacokirie mbeca nidashokirie wagira kwena mbeca murari nyo wa nidashokirie ile ndira kwenda ni ndokire ngero tutifatie ku dietikiritio kuikana my son yani my son please nimefika nikarealize wewe unataka oh this is null and void watatu wa ni namba 4 namba au null and void na modo Asha ona kwa nini mutire na zoge kaheju mani kahinyarete kuhinyara mutiko ici unaitikia mundu wa janiki reisha ngoria thu unataka kuamini mtu mwenye ujui mfanyikazi mundu wa mushe niende na kumenya undu umwe niende wakaigana guku nyathire no ni wa bena nduri ona mundu ungi wakaigana angalia hapa ndio njira na sarundeke aterere wala mutia soka ko hake farua na mwana ke mutiko miminda mwana ke mimino atiaoni riski asha ile uniki mugongo mwewera gogo ukawera kwa mikora nako kore kwa uratuja kataoria geka heju ogoka haha tunaretie ngoja yani babe ginya shauri yako itinda babe we baby ndio ndiye gekohea ngoho haya ni hao uragido babe geruti alogi nyinyi ni maheri chakwe maisha makwa mothe kakwe si tu githe tutigoro tikinya migunda turi hamwe chakwe kali ande wa ona kabo ingire wa kere wakana bia shabe asa nokautie uteke igana urutie na watu waliona Nairobi no maka Nairobi asha ona bete no nita andi kwenda bete babe tiana na githe dunyitete meli niki kwanza nikandumire matatu gwana bade avagana meli Nairobi tia atiriri aboti atiriri hoi babe ino nayo ni ngoma no madakwira akatungiatemura wega atiriri kira banaga kira nuthumo Kenya etagwo te kia fast ikirugwire ate
Panga maratathi twe US next month. Panga maratathi twe US next month. Mareraga mission itu twikora ihu. Nikiandika wewe pure duka hutie. Wewe unakafiki kodi wake ile. Kale alithia ngari gwate waka ni we gatagate ka marimu guo kwa magego kana reke ngwire mundu ria twari ya wega ni kira twetaga rose koko kiunda kiangandire magana kiai ndona ngikirira mbere ya nyina ngauga atanga mamu atanga ndete hui ndamahete nginya ngoro yako tiga umuka yari ase aboti we muhindi aragwire ate amwinde tiga nake muhindi agiuma besha ucho kwanza ndikugurwa gura muhindi tiga taxi yako nda ya muci tiga ucio atiriri MP na keri MP tiga nake mutumia wake akiukira haki hakuikumenya kitwa ndikagwa ati ni mundu ni wira ndera no ndu raungeragia ni atiriri umariaga mario kweli kweli mario kuraihu gutire no areke ngwire haya kama gunda kana ndaguri kaburoti kana ndaguri na ngirisi bagara batanda tuli kaudire togwaka kanyumba we na kule na kangwicitire gutwakira kagaga gakimbani ndakirite mugunda ni akise mugunda ngani 6.k ni kana kakiguria migunda iri wake wa 2.0 na kwa 3.0 kina mugunda na muti wake na taito ya mundu indito wake wina taito ngimera tiriri na mwendira tiriri oh you know babe muthuri ni wewe maundu mame akire na migunda nyelela wako maetu aki magitokeria uge na matokeria oi babe atakimutaita guy babe no kwanza kiukiaragia na basic alikuwa nikimuta taike no kigano na no kirire